Nindakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura. Ino ni channel ya kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura. Na muthenya wa umuthi unginyona ndi handu runyanjara-ini toguranyona menya ndi migunda-ini ya Brico Homes njokira kurora kuria utonga ukoragwo kireire tiri-ini. Niraririkana ni twiriga guka haha Mai Mahiu Inland Gardens na ihinda-ini riri he mugeni ndehire nigetha akorwo akirora migunda ino, na mugeni uyu ni mundu wigithietie na Brico Homes na agekira wuira ati nama ino ni kambuni ikinyanagiria ireko otoria makorwo makira uri uragura kana Wetland uri twendete na gikiro kinene muno. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura na ndirenda twaranirie na Ann Wanjiru. Ann Wanjiru ni agukorwo agitwira hihi niki gitumite one bata wa kuigithia thiine wa migunda na twire utungata uria amukirite kuhitukira Brico Homes ukoretwo hana atia. Arajira taito cie muhuko na neirwo ihinda-ini o riria akoretwo erirwo ni Brico Homes. No tutanaingira kwaraniria na Ann, ririkana ati kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni kambuni o ino ya wendia wa migunda ya Brico Homes, na Brico Homes mari na migunda mwena wa Nyahururu, mari na guku Mai Mahiu, Kitengela, kwina Juja Farm, na Juja Farm kwina project igire iria recent irathie na thogora wa 600,000. Ririkana ndirakoretwo ndakwira ati migunda itharanitwo na njira nene muno, kuri nayo engitwo guthie mwena wa Sagana ica ikuhi na kuri na migunda kuria Nanyuki. Na ngwiraga ni undu wa horo makiria hurira Pauline hau nigetha akorwo agikwira thogora wa migunda iyo yothe na ningi akwire uria ungikorwo ukiriha na ihinda ria mieri 6 kana marihi ma installments ma kahora oro kahora. 0721077077 niyo namba ya Brico Homes nigetha waranirie na Pauline. Riu reke tuingira thiini wa ndereti itu ya muthenya wa muthi. Tutanaingira thiini wa we kuigithia na Brico Homes, reke twambe tumenye Ann no aciareirwo ko. Yes, na ntoko tumenya ria keri ni Wanjiru about ka history gaku kanini. Okay. Reke njuge Ann riu ni ritwa ria githungu, no riria ndatirwo ni aciari akwa nditaga Ann wa Muturi na Miri kana Wanjiru wa Muturi na Miri. We Muturi ni baba, Miri ni mami. Okay. Guciarwo ngaciarirwo kundu kwiheho Nyandarua. We wa Nyandarua? Cia Nyandarua. Ngagithomera kuu secondary ngathomera Nyeri. Ndarikia ngiharuruka kuria tuharurukaga ithuothe Nairobi kuria twethaga uboco wa o muthenya. Ndakwira ma wiragwo ni mugunda wa mahiga no nginya we mahiga no ni uri utonga wa mwanya niguo kuu ni kuo ngoretwo miaka ihitukangite and a mother of one. I have a very handsome boy. Muhirega wa Ibrahimu. Koguo I'm a mother. Okay. Muciaritwo mureigana kuria Nyandarua? Tore ciarito turi ingi ndikage ko ni mataraga ciana. Kwira gwate matitaraga. Muturi na Miri ni matana heirwo na twana twingi we tumwana na tuiritu. Tanjira atiriri Ann, umete Nyandarua goka Nairobi na wauga ithuothe tuguka gucaria miaramano na ndirakurora ngona wi mundu focused muno tondu wi mundu ngoro-ini wikirite uhoro wa kuigithia. Tanjira niki gitumite ona tutanakinya kumenya ni kuigithitie na Brico Homes, tatwire niki gitumite wone kabere ga kuigithia hari migunda? Reke njuge Karo, nigetha ndicirie uhoro wa kuigithia ni guikara thi ukiaita kamucemanio ukarora biashara ciikuo Nairobi ni nyingi, no biashara ya uigithia especially tukiaria uhoro wa uigithia wa tiri kiu ni kindu gitakuaga, ni kindu gitura a very promising business I can call it. Tondu gutiri hindi ukagura tiri handu wirire niguo no njige nduka haria ndirire rucio ngore cinitwo kana ngore ikitio ndungi no mugunda njigithitie handu nimenyaga ndaugura ciringi 2 rucio ngawendia ciringi 3 ukamenya no kwambata urambata o ria mahinda marathi. Mugunda nduri hindi uteaga tiri nduri hindi uteaga na ngwiciria kiu no kio kirathimo kiria Ngai aturathimire nakio gitateaga. That is why. Wow, that's awesome. Thank you. Rutajira atiriri Ann, urutaga wira uriku? Reke tuge twendagia indo cietagwo granite. Granite ni mahiga maria mekiragwo working tops, let me say. Andu ingi maraka manyumba thiku ici matirekira kitchen cia tiles. These days andu marahuthira granite. Ni higa rienjagwo na guku thi rikoragwo yani it's a natural mind. Kindu kinene uraigirira ni ndirariona top. Working top. Ni tukuonia mwiroreri mbica-ini
itigo ni ututumira mbica kiu wendagia exactly koguo nyendagia granite na no njire andu aria maraigithia na Brico Homes ona korwo tutie turakinya hau ni njui no muri arathime no muri aka hau wakinya hau hariko ri unjethe wethe Ann ni kuheana namba ciake good tukirekia show haha mwisho-ini ri ni ukumera ni kumwendagiria na ni kumangi gukora tondu nima andu aingi aria maigithitie na Brico Homes na nginya aria mari murimo aingi maraka micii iria maramenya atiriri no turioka guikara kana ndirakira mami na baba handu kana hihi ciana ciakwa niwona ona aria mari guku bururi ni maraka na ti wega gutwarana na mahinda yes good ni ukuheana namba haria mwisho-ini riu tanjira atiriri wamenyire ate horo wa Brico Homes Brico Homes ndamimenyire reke tuge the CEO Paul Waiganjo twari akanitha imwe atana transfer PCA Kayore that is Nairobi East Presbytery ko niko twathomaga nake no ni no kuo nginya thaici na riu ndamenyire Paul Waiganjo ni akiumagira haria agatuinira but I didn't know ni endagia properties kana migunda remise nginya muthenya umwe ngimwona TV-ini kiuga really is that Paul aki-advertise migunda arendia kana ni ene ara-advertise maheana namba hau uguo ri ngitake kiria initiative ya kuhura na kini welcome wabici na ngimukora na ngikora it's true he's the MD na mugunda ni worendia that's how I came to know the Brico Homes na wamenya uhoro wao ri project iria yakuguciririe maitho ihinda-ini riu nigetha ukiona ti theru andu ani ngumehoka na ni nguthie na njigithie nao ri ni iriku kuringana na history iria ina endia a migunda ri reke njuge ti njega na ni njega koguo ni ngigura wa mbere uria ndaigithirie naguo wi Juja Farm uruikia mundu kigerio-ini ora ciure let me try ukiuga ni ukugeria na Brico ngigeria na Brico Homes na makinjira wait for your title deed for 2 weeks in fact Caro within 2 weeks ni ndatumirwo title yakwa I was the happiest woman I can imagine dure ni ngiuga seriously so kuri andu maturagia oma thiini wao kuguo kuri andu bado makoragwo no thiku thiini wao kuguo kuri andu bado ciugo iria maria itikamaconora is the Brico Homes wow na tatwire atiriri warihire na ihinda rigana atia hihi Ann tondu Brico Homes ni maheanaga kahinda ga kuriha ungikorwo na kimanjika kiu hihi weri ni watanahirwo gukorwo ni ukuhota kuriha rimwe kana ni waheirwo period ya kuriha oro kahora reke njuge Ngai akurathima ni akurathima ni ndarihire wakwa maita meri koguo na ndiakinyirie that grace kiria maheanaga ndahotire kuriha within 2 installment na ngirikia uguo after that 2 weeks ngitirwo title deed wow wina mugunda ungi na Brico Homes mugunda ungi ndirenda ku invest na Brico Homes ni mai mahiu na ndikio tugukire guku na ndikio ndi guku na ndiri ndoka guku na ndiruga guku ni ngukinya ndionera ku turero horo wa STR ndiraciona kuri uguo imagine haria video ni ngiderire mwiroreri menyekana niguo guo Caro igite hindi wengi na Paul ni mani ndacionera iharia it's very true kundu prime kundu tangirira na guku ri no kuigithia wow Ngai uri oya ri niguo na mwiroreri ndirenda uririkane ati guku migunda iri okuo na irathii na thogora wa 399,000 Kenya shillings for 50 by 100 plot urathii na thogora wa 399 tanjira ni kuwaiguite thogora tocio na Brico Homes togo waigwa Ann akiuga arakindira uma ati director wa kambuni ino otoria kwirira title ni gukorwo gigukinyira wona warikia kuriha ona ndukarore na thutha title yaku igukorwo muhuko na ha video-ini ino ni ngukorwo ngikuonia Ann akiamukira title yake kuria thiini wa wabici ya Brico Homes riu tanjira atiriri Ann tugithie na mbere ni twakorwo twauga nima tiri ndubuthaga na twauga ati andu ni makona kaguoya gagukorwo hihi ndiraigithia nao tatwira weri yes ni Paul to ni mwakoragwo nake kanitha hamwe no ni makinya mariko urumirire magutigirira ati nima mugunda uria ndiragura wi under Brico Homes na ni wa transfer thiini wa ritwa riakwa one thing ono kimenyaga mundu ono ngimenya nie Ann na ni ukore ndirendia mugunda ni wega kuya makinya maria magirire one wero kwina mugunda ri ukaget
title deed ya mũgũnda ũcio ũgathiĩ ũgeka search ku make sure it's true mũgũnda ũcio nĩguo warĩkia gwĩka search rĩ then umakora wabici umere ndirekera search and it's true mũgũnda nĩ wa Paul Waiganjo from there ukaigua we na hinya nginya wa gũthiĩ na mbere wa gũcoka mũhuko wĩra okay reke nyitirire gatanathiĩ no ũngĩ nĩguo yeah so ũndũ wa mbere nĩ gũ search okay and rĩu hihi ũreyona ha in the near future nĩ ndona wambĩrĩirie makinya mega biũ gũthiĩ o ũguo mĩgũnda hihi rĩ what is your future hoyaga na twĩra kĩrĩa mũndũ ahoyaga according to Matthew kĩrĩa wahoya nĩkĩo Ngai akuheaga no ndĩrirĩrio nani gũkinya harĩa Waiganjo akinyĩte ona nĩ ndĩonage ngĩtwara andũ tondũ nake ndambĩrĩirio handũ thabarĩ ciothe cenjagĩrĩria na ikinya rĩmwe koguo nani njĩraga Ngai ingĩkora ndĩrĩ o handũ nani ndĩrenderia Karo ndĩna mũgũnda handũ nĩguo twethe agũri amen kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa njĩraga Ngai anginyanirie asante sana ningĩenda warĩrie mwĩroreri kamera-inĩ ĩrĩa Ann nĩ tũgũkoretwo kamera-inĩ ĩno nĩ tũgũkoretwo twakũria kĩũria kĩu gĩa bata wa ku-invest remind them once again kũrĩ andũ ngoretwo ngĩhonji marĩ nja maumĩte nja wa bũrũri magoka gũkũ bũrũri-inĩ maybe vacation na mũndũ akarigwo hihi nĩ kambuni ĩrĩkũ njega angĩigithia nayo na ona tũtakũgana Brico Homes mũno to nĩo twĩ ambassadors wa mĩgũnda rĩ harĩ na uma na nĩ tũ-interviewĩte andũ erĩ atatũ haha thĩinĩ wa kĩrathi arĩa maronania uma wa kũgũra mĩgũnda na Brico Homes na magakora kĩrĩa merĩirwo ta rĩu nĩ wauga nĩtuonania SGR nĩyo twatuĩkania nawe ũguo woka ũkĩonaga maũndũ marĩa ndagwetire no marĩ gũkũ nĩ boyo ndonanirie nowe ũcio ũrĩ harĩa na gatangi gake please talk to them maybe they just wonder how to invest and whom to trust maririe okay mwĩroreri no nyende gũkwĩra atĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũcio wa kũigithia oya ikinya rĩa wĩtĩkio ndigũkwĩra wĩigithie na kambuni o ciothe niĩ hakwa njigithĩtie na Brico Homes tondũ nĩ nyonete nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩku na not only gũkorwo marĩ na andũ marendia mĩgũnda ĩno ndĩrona to kambuni it's a ministry akorwo gwĩ kũndũ andũ mena wĩhokeku na kũhingia ciĩranĩro kũringana na ũrĩa maria nĩ Brico Homes wakorwo wĩ nja wa bũrũri nĩ ũrenda kũigithia caria Brico Homes ndakwĩrĩra atĩ ndũkerira na ndũkarĩrĩra kĩoro ndũkarĩrĩra kĩoro tondũ mena ũma wao na nĩ ciugo iria mararia nicio mareka uria makwirira niguo mareka niĩ ngĩmona rĩa mbere gũkũ SGR ndaugire ala nĩ makatima umuthi uyu nĩ kuonde na mũgũnda ũcio matwĩragĩra niguo uyu wĩ gũkũ SGR haha handũ ngũthi magũrũ kuma Nairobi gũka haha na mũgithi very near na ndũkerira so try Brico Homes a touch of a fulfillment. Thank you. Anita na kũreke ũthiĩ tũcoke harĩa ha Granite wĩrĩ andũ kũrĩa mangĩgũkora nĩ ũkũheana namba cia thimũ nĩgetha andũ tũngĩmateithia nao magĩaka nyũmba ciao rĩ Brico ĩkĩmahe tĩri rĩ nao mahe Granite. It's true Karo. Nĩ wega nĩ kũndirikania. By the way Brico ĩkĩheana tĩri niĩ na niĩ Ann nyendagia Granite. Tondũ hau ũraheo tĩri nĩ ũgwaka nyũmba ya gũikara ona kana ya gũkomborithia so gwakinya harĩa hamwe na ũrĩa wa atumia wa riko-rĩ tafuta Ann twendagia Granite that is kitchen tops or any working tops na tukoragwo Mombasa Road behind SGR tena ya Mombasa Road na no heane namba ciakwa mwĩroreri ũngĩigua ndĩ na thĩna niĩ ndirĩ na thĩna kũhũrĩra namba ciakwa cia thimũ nĩ 0729 66 66 59 reke njokere 0729 66 66 59 namba ĩyo wahũra ani nĩ wokuoya akwenderie Granite na ngwethere nginya mũndũ wa gũgwĩkĩrĩra kitchen yaku ndigira maũndũ mothe moke magĩrĩire na Ngai amũrathime. Wow, thank you so much Ann. We totally appreciate. Na Ngai akinyanĩria kĩu nawe ũrarotera. Ĩtiguo. Asante sana. Nawe kũrĩ mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura ngehoka harĩ kaũndũ wathoma mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ mũgeni witũ ũrĩa nĩ Ann nĩ waigua nĩ igithĩtie na no arathiĩ na mbere na kũigithia na agakindĩra wĩhokeku wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes na nĩ ĩhotanĩire harĩ wũigĩrĩrĩki ũcio. Na niĩ ngũkũria taguo ririkana nĩ ũtonga ũrĩa ũtabuthaga o appreciate-aga with
time tondu umuthi no gore haha 399,000 Kenya shillings no tugicoka guka next year no koga ko kiendia 800 kana hihi 1 million, you never know. Na hiyo ngikona mwaka ora gutindikite handu ri biacara icio ndoigirira na warikia, it's a good thing to invest. Ni ngenda nguririkania ungikorwo wina rugano ungienda gukorwo ukiheana thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kana nawe ukorwo ukienda guka haho heane testimony yaku, the floor is open and it is yours, the doors are open. Ningikuhe namba yakwa 0722919062 nigetha tukorwo tukeraniria nawe na nigetha kaingi ungikorwo ni urenda kunginyira ni nyonete ingi makiuga ati he namba matakoretwo makiamukira ni weyo 0722919062 na ningi Brico Homes mari haria Jiwo Complex area riganitie na TRM mwena wa Thika Road. Jiwo Complex second floor ni kuo kumakora na ndakwira ringi ukuhura namba ino 0721077077 waranirie na Pauline nigetha akwira project iria ingi twinacio thiini wa Brico Homes nigetha tutonge turi o hamwe. Ritwa riakwa o ringi ni Karo Kinyugo Mwaura.